Mathina maria magomeire andu ngurani guku bururi-ini kumana na king'uki gia COVID-19 ni matumite miturire ya andu yoe mwerekero ungi, no ona kuri oro uguo gututhuka kwa murimu uyu ni gutumite meciria ma andu mathereme kuona andu ni mambitie guthundura maundu matiganite. Amwe ya aria magomeirwo ni king'uki giki ni atungatiri a makanitha ngurani, kuona ni magiete mihothi iria hothagwo ni etikia ao, no indi amwe magiciria gwika maundu matiganite niguo muturire wao ndukagaruruke. Mutungatiri Ndung'u wa Kamau no uria utungataga na kanitha wa Faith Impact Outreach uria uri mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu athundurite mashini ya guthambia andu moko, akiuga ati ni eguteithiriria hari haro ya kuhitana na murimu uyu. Gatagati ka uritu uria wikuo na maundu maria makorete bururi, Mwathani arahe meciria meru ma gwaka mashini ya gwithamba utekuhutia na moko, ugakinya na maguru, wakinya mwena umwe wa mashini iyo ikaruta thabuni, na wakinya mwena ucio ungi ikaruta mai. Itua riake ria guthundura mashini ino riumanite na andu gukorwo makihuthira njira imwe iria cingituma murimu uyu utambe ona makiria, akiuga mashini ino no maguru ma mundu marahuthika, uthunduri uria utumite andu 15 meyonere mawira. Ndathomire manduku maria moigaga Paulo ari mutungatiri kana ndi kuhunjagia, no undu umwe erutire ni aruta wira na moko make, na toria kiugo kiugite kairathimaga wira wa moko ma mundu, ngigua uguo niguo ngwenda gwika. Twina mashini turathondeka ya gwithambira moko na ndurabatara gutumira moko, uratumira kuguru, wakinya mwena umwe wina thabuni na mwena ucio ungi wina wa kuruta mai. Ihinda-ini riu Ndung'u ni aikitie ritana kuri thirikari ihingure makanitha utoria mikawe ihinguritwo, guku akiuga ati ahunjia angi mari hatikaini ni undu wa wagi wa mihothi, undu uria anyititwo mbaru ni amwe a aruti a wira wake. Apostle Paul 18 yaragia uria we arutaga wira na moko make nigetha ahote kuhunjia ategutwika murigo ona hanini kuri andu aria ahunjagiria. Onokono gwitikirio koneta kanitha okorwo kanitha urakuaga andu 50 kwirwo kanitha ucio gwaka okorwo ni andu ta 20 maramba guthoma, noko ni magathoma service ya mbere, gwakone kwina service ya keri, na nigetha ona makanitha mathii na mbere kuhoya. No ona kuri ona uguo Ndung'u ni aikitie ritana kuri ahunjia riu nake matikaige mwihoko munene kuri arumiriri yao. No recommend mundu uria muthinjiri Ngai angigea nondu angika o akihunjagia ida tariri ra tukorire iritu ndangikorwo ari na thina tondu Ngai no arathime wira wa moko make. Oho Ndung'u ni augite ati no ni mashini iguthii ihinda iraya ona king'uki giki gia kinya muthia. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui. Tuonyesha standard.